Aikari a matura ma Ngorongo, Kariũa na Kamwangi mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka thutha wa rũkũngũ rũingĩ kuongerereka barabara-inĩ iria inyitithanĩtie matũra maya, magĩcakaya kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ. Maugĩte makoretwo makĩagagio nĩ rũkũngũ nginyagia mĩciĩ-inĩ kwao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthagathagia mĩhang'o yao ya o mũthenya ta kũhũra nguo na ũrugi. Twĩna thĩna makĩria, nĩ tũrwarire tũtũrĩte mathibitarĩ na twagire nginya mbeca cia ndawa, tondũ twathiĩ mathibitarĩ tũrerwo tũkagũre ndawa. Gũkũ nĩ kwagire wĩigĩrĩrĩku mwega thĩinĩ wa Gatũndũ North. Andũ arĩa othe ũngĩrora makĩte mĩciĩ-inĩ ĩno yothe mĩciĩ yao ĩiyũire rũkũngũ, kuo magĩthiĩ kũrĩa guothe marathiĩ no rũkũngũ. Ona ndĩramakire mũno nĩ kũigua atĩ nginya irio makĩrĩa ũguo ngari ĩhetũke, ũrona rũkũngũ nĩ rwambia gwĩka atĩa, gũitĩka. Arĩa mahutĩtio makĩria nĩ atwarithia a nduthi, arĩa maugĩte athii makoretwo magĩthiũrũrũka kũndũ kũnene nĩguo kũrĩra rũkũngũ, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie igũtha na gũtigwo matarĩ na wĩra. Athii marathiũrũrũkaga Tũkũyũ, magacoka makambata moke Kamwangi. Rĩu ithuĩ haha nginya gĩa kuona gĩa gũthũkũma, mũndũ aratinda hau na ndareka atĩa, ndarona kĩndũ kĩrĩa gũkĩona nakĩo. Matongoretio nĩ Simon Njenga, aikari aya maugĩte atongoria mwena ũyũ makoretwo makĩmerĩra kũmaninĩra thĩna ũyũ na kanua, makĩhoya narĩ gũitagĩrwo maĩ na maramu nĩguo kũnyihia rũkũngũ. Na tũtirĩ tũrona mũndũ kuma yarĩmwo, gũtirĩ mũndũ tũcokereire rĩngĩ. Tũtũrĩte tũkaĩte, tuona atongoria aitũ maratwĩra no megũka no megũka. Ihoya rĩakwa nĩ gwĩ thirikari nene. Mahinyĩrĩirie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gwaka barabara ĩno werũ na kũmĩkĩra rami, makiuga ĩrĩ na ũhoti wa kũhingũra matũra ma gũkũ na kũgacĩrithia wonjoria. Korwo harĩ ũndũ thirikari ĩngĩka ĩtũthondekere bara ĩyo, no tũteithĩke mũno, tondũ mũthiĩre no ũkorwo wĩ mwega. Barabara ya kuma Kariũa gũthiĩ Kamwangi nĩyo ĩnyitithanĩtie wabici nene cia thirikari mwena ũyũ, ĩndĩ kwa mĩaka mĩingĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.